na 252. Gĩkuũ kĩa Geoffrey Gĩtobu kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ kiumia gĩkĩ nĩ gĩatigire andũ aingĩ na ciũria na makĩria kuona agũire thĩ na gũkua ndagĩka nini akiuma wabici-inĩ ya IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki. Ĩndĩ rĩu nganja ĩrĩa ĩrarĩ na andũ nĩ ninĩtwo thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Gĩtobu gũtabanio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Cottage taũni-inĩ ya Nanyuki. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ataaramu atatũ magĩtongorio nĩ mũtaaramu wa thirikari Harrison Kiambati wonanĩtie atĩ gĩkuũ gĩa Gĩtobu gĩacũngĩrĩirio nĩ thakame kũmatĩra mũkiha-inĩ wa ngoro, ũndũ ũrĩa watũmire age rĩera mwĩrĩ-inĩ. What we finalized as a cause of death was what we call pulmonary thromboembolism. Pulmonary thromboembolism. Yeah, he had a embolus. It's a blood clot lodged within the pulmonary trunk. The other significant findings during autopsy was he had moderate anemia as well as lobar pneumonia. Kama vile daktari amesema, kile tumepata kiini cha kifo ni kwamba damu ilikuwa imeganda na ikaenda kwa mshipa wa damu ambao unaitwa pulmonary artery na ikaziba. Kwa hivyo damu haiwezi pitia kutoka kwa upande wa kulia wa roho kwenda kwa mapafu, imezibwa na hapo ndio ilisababisha kifo. Afitha wa gũthuthuria ciĩko cia ũmaramari kaunti-inĩ ya Laikipia Onesmus Towet augĩte hĩndĩ ya ũthuthuria ũcio gũtirĩ nguraro cionekanĩte mwĩrĩ-inĩ wa Gĩtobu na koguo andũ magĩrĩire gũtiga gũtambia mũhuhu wĩgiĩ gĩkuũ gĩake, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ komanda wa borithi wa kaunti ya John Nyoike. Basically on the findings there were no significant injuries on significant sites. There were no defense injuries on any of the sites, on the significant sites. Ilikuwa ni sudden death, haikuwa kuuawa. Vile umesikia kutoka kwa pathologist. We have spent the better part of the morning to ascertain the same, and that is the message from the concerned offices. There is no foul play. However, investigation continues. We have taken samples. We shall be examining those samples to rule out any other foul play. And thereafter we will conclude our investigation. Family ya Gĩtobu nĩ yambĩrĩirie gũbanga mathiko make. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.